Makofi juu kwa hewa. Oh. Tiga ndetĩkirie nĩahonanagia Ngai, ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. Tiga ndetĩkirie nĩahotaga ũyũ Ngai, ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. Tiga ndetĩkirie nĩarathimanaga Ngai, Ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. No rĩu gwĩtaga Imanueli, Ngai amwe na niĩ hingo ciothe. No rĩu gwĩtaga Imanueli, Ngai amwe na niĩ Hingo hingo ciothe. ciothe. Tiga ndetĩkirie nĩatũagĩrĩra Ngai, Ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. Tiga ndetĩkirie nĩahotanagĩra Ngai, Ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. Tiga ndetĩkirie nĩ mũhotani ũyũ Ngai, Ndingĩũĩ atĩ nĩarĩ hinya. No rĩu gwĩtaga njamba ya ita, nĩ ũndũ ĩrĩire haro ciakwa ciothe. No rĩu gwĩtaga njamba ya ita, nĩ ũndũ ĩrĩire haro ciakwa ciothe. Makofi juu kwa Yesu. Cheza makofi juu kwa Yesu. Hĩndĩ na mũrata ũtanarĩ angĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ĩnakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ĩnakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩni ndĩna mũrata ũtanarĩ angĩ, Ĩnake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu ona kũrĩ. Ĩni ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ĩ. Ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga. Ĩni ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga ĩ. Ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga. Ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ĩ. Ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga. Ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga, Nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga ĩ. Ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga. Ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni haleluya na rĩu haleluya. Haleluya na rĩu nĩ ngocaga. Haleluya na rĩu nĩ ngocaga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni haleluya na rĩu nĩ ngocaga ĩ. Haleluya na rĩu nĩ ngocaga. Haleluya na rĩu nĩ ngocaga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ĩni ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ Makwa Ĩni ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa. Matukũ. mothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa nĩ Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa nĩ Ngai wakwa nĩ wa ciama. Ngai wakwa nĩ wa ciama. Ngai wakwa nĩ wa ciama. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Wapi makofi, makofi ya juu. Cheza makofi ya juu. Chezea Bwana. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Ĩni tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Kũu tũgacemania. Ĩni tũkagocaga, tũkagocaga kũu tũgacemania. Tũkagocaga, tũkagocaga kũu tũgacemania. Ĩni Jesũ nĩwe njĩra, Jesũ nĩwe njĩra kũu tũgacemania. Jesũ nĩwe njĩra, Jesũ nĩwe njĩra kũu tũgacemania. Ĩni tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Ĩni tũkagocaga, tũkagocaga kũu tũgacemania. Tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Ĩthĩno nĩ athamĩtie kanua kayo nerameria rĩothe matetĩkĩtie. Makinya ndanakinya nĩ makinyu njĩre ngoro yorere harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Ĩni kanitha mũthagathage nĩ mũkinyu twĩna hinya wa gũtoria Caitani. Roho ĩgũtũmĩrĩria ndũkamake ĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Ĩni kanitha mũthagathage nĩ mũkinyu twĩna hinya wa gũtoria Caitani. Roho ĩgũtũmĩrĩria ndũkamake ĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesũ. Horera, horera. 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 Harĩ Jesũ. Wapi ngemi, ngemi kwa Yesu. Shangilia Yesu. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna Kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya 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 mũthĩ nyũmba nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩgoco ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkĩgoco ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kũrũga ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gwĩkũrũga ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya, wapi ngemi ngemi kwa Yesu? Piga ngemi. Piga ngemi. Piga ngemi. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninasifu. Sifu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninasifu. Sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninaimba. Imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi ninaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Bwana wa mabwana kuabudu. Bwana wa majeshi leo tunakuabudu. Shangwe, shangwe na ngemi kwa Yesu. Shangilia Yesu. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Nginyokagia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyothokia ikaũta kana nyote. Nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyothokia ikaũta kana nyote. Thank you, Jesus. We praise you, we worship you, Jesus. Tunakuabudu Ebeneza. Hakuna aliye kama wewe. Unastahili Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama wewe. Jehova Ngai munene. Oh, Jehova Kihoti wa mothe, unene waku ni wa kugegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we wĩ mũtheru. Jehova Kihoti wa mothe, unene waku ni wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩa, Nĩndagũtĩa. Mũno. Nĩ ndagũtĩa, Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru. Nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku. Reke ũthingu wakwa ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Na, na, na. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa. Ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you, Jesus. We praise you, we worship you, Jesus. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩ wega mũno mwĩrori wakwa kana mwĩrori wa Sky Cable TV. Ngai wa muoyo akũrathime wĩ harĩa ũrĩ. Reke tũthiĩ tũnyue maĩ tũgĩcokereria, tũracokereria na Bishop. Yeah, atũrathime na kiugo kĩa Ngai. Bũrũri witũ ũyũ nĩ wa Ngai. Kenya bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Kenya bũrũri wa irathimo nyingĩ. Kenya nĩ Ngai ũrathamaka kuo. Kenya nĩ a Ngai ũrĩa ũtũraga. Kenya Na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ ciarĩa marongoragia Ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Arogi aragũria hoi ndaimono mũkagwa 10,000 mwena wa ũrĩo na mũgwe 10,000 mwena wa ũmotho. Kenya yahanda nĩ ngumo mũkaigua. Kenya karũgama mwage wa kuga. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa cia kũngĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ auragia mbura ĩgatwara mĩgongo arĩa kuo ndacenjetie nowe gũtũra. Kenya nĩ matigari ma Jehova, Kenya nĩ matigari ma ndũire. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ ciarĩa marongoragia ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Ngai thengio nĩ gũtũhe atongoria mateithie makwĩnyihagĩrie mũno mamenye atĩ we wĩ Ngai ũhotaga, mamenye atĩ we nĩ njamba ya ita, ningĩ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ ciarĩa marongoragia ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Kenya tonenjerwo marima maingĩ ngayũ kamathika thũ igaconoka ũkaya Kenya igũrũ kĩndayaya riri gĩtĩo na ngumo nĩ ciaku thengio amũkĩro goci nĩ wa Kenya, Kenya, na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ ciarĩa marongoragia ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Hallelujah. Na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Kenya nĩ mũrĩigua mũrurumo. Thengio mũno, thengio mũno mũini wa rwĩmbo rũu mũndũ ũgwĩtwo Grace Mirera nĩ tondũ wa rwĩmbo rũthaka mũno rũrĩa wagĩkorwo wagĩtũinĩra ndagĩka ĩyo yakĩhĩtũka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkwĩre tumĩte kũraya. Ũngĩkona mũndũ akĩhĩtũka kana aikarĩte oro handũ ũmenye mũndũ ũcio aumĩte haraya, nĩ agereire maũndũ-inĩ maritũ na mangĩ makamũtatiza, no Ngai ũrĩa tũtungatagĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtũkinyithagia harĩa tũrĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Kariuki twĩ nake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akwĩre ng'endo iria ciothe anakĩgerera nĩgetha agĩkinye au agĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũrakĩona ũmũthĩ okire na karere yugaga nĩ ũranyona nginya wĩ mairo inya. Ĩtagwo ngoikoni. Kara ya ngoikoni nĩguo ndĩrakĩigua akĩkĩmĩgweta ĩgĩtwo. Ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa FB-inĩ citũ, warĩkia gũkinya kũu kwa FB kũu ngwĩraga wĩte andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka mete kona inya iria ciumaga huho ũmarehe gwa Sky Cable TV. Angĩkorwo wĩna mũrata waku ona thũ tugaga mĩte mĩrehe gũkũ gwa Sky Cable TV tondũ nĩkuo ndungata cia Ngai cigĩkoragwo na nĩ ikwaragĩria maũndũ Maũndũ maingĩ igagĩgwĩkĩra hinya, ingĩ igagĩgũtirithia rũgendo-inĩ, no yokire gũkwĩra oimĩte kũraya na ũhoro-inĩ wa mwĩhoko mwerũ. Warĩkia ũguo ũgũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube. Warĩkia gũkinya kũrĩa kwa YouTube, kũu nĩkuo tũkwĩraga ũsubscribe. Warĩkia gũsubscribe ũtwĩre twĩ sawa na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ ndĩrona andũ nĩ makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ o ũũ kwahoteka, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩmuona, na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrona mũndũ ũragĩtwo Pins Biden arauga keep up Bishop, uko sawa. Mundu retwo David arauga etundi sana, nĩ ndakuona. Mundu retwo Magi Gatoto arauga haleluya, na ithuĩ tukauga amen. Mundu retwo Magi akauga e present sana, nĩ ndakuona. Mundu retwo Smathe Macharia arauga etundi sana, nĩ ndĩrakuona. Mundu retwo Carol Unique, nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Mundu ũragĩtwo Samson wa Njohi, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mundu ũretwo Ciko witũ Kamitha Eunice Kabura, nĩ wetwo ũka na Ngai akũrathime. Ciko wa Kamitha, nĩ ndĩrakuona. Na harĩ mũndũ ũreĩta, harĩ mũndũ ũreĩta Magi, nĩ ndakuona. Mũndũ ũretwo maraingĩra o kũingĩra i Impreza Tabs, nĩ ndakuona wĩini sana. Kamishole Capri, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Grace Junge, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Monica Maina, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Sandra Shelley, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo David Karish, ũrĩ mĩtambo-inĩ sana, Ngai wa muoyo akũrathime. Ngũgĩ wa Mũrico, ũrĩ mĩtambo-inĩ, ũrauga niko ndani sana. Hadi tamati, nginya ũrĩrĩkia. Nĩandĩrĩkia. Thank you wewe witũ sana. Nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Ngũgĩ wa Mũrico, twĩ hamwe mũno wega ta wega kũu kwa Sky Cable TV Kenya, nĩ ndakuona. Mũndũ ũretwo Pastor Mwaneki, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana, wĩ kũndũ kũretwo Kĩrĩnyaga County, Tharaka Nithi County, nĩ ndakuona. Lecho Paulo, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mĩrĩ saizi nĩ wakinya kuo, Ngai wa muoyo akũrathime. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra comment ciaku na nĩtũgũcokia ngatho, na Ngai wa muoyo akũrathime. Ũmũthĩ nĩguo tũcemanagia na mũndũ ũretwo Bishop Honorable Patrick Bishop Patrick Kariuki. Kariuki kuma kũrĩa Light Industry, e mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda agĩkwarĩrie, agĩkũgeithie, acoke agĩkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atũrehera kĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Haleluya. Amina. Ĩĩ, mwathani witũ arogocwo. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ kũgwatwo ũgeni Ĩĩ. gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ĩĩ, njũĩ gũtabũra mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ na Sky Cable ĩngĩ. Nyingĩ. Sky anga kĩ, Sky News, Sky, tigana na icio. Gũkũ nĩkuo Sky Cable TV Kenya na nĩguo tũkaga. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Kwĩ hĩndĩ ndĩrarũthĩrĩirio ũguo ndĩ obu ĩ. Ndĩrona nginya nĩ gũthũngũthagwo. Ah, gũkũ gũthũngũthagwo O ciothe. kĩrĩa ũngĩenda kũrĩa. Kĩrĩa ũngĩenda kũrĩa. Rĩu rĩ, nĩgetha andũ matigagĩkue narua. Tondũ namo nĩ kũrĩ maũndũ maratuĩkire. Tene thibitarĩ twathiaga gwatuĩka ũgũkira no gwĩciria nũ wandogire, ũgeciria nũ ndahĩtĩirie, nũ ũraheire kĩndũ kĩũru, kũracoka andũ kũroka andũ ogĩ. Kũrarehwo TV. Ũkĩona Manchester rĩ, ndũngĩririkana kagũrũ nĩ karatura. Rwathira nĩrĩo Ona arĩa wĩkaga atĩ. mambataga cukari, ona arĩa, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mokire nĩgetha rĩu ũkariganĩrwo no ũrahonio na gũkũ nĩ mwathani, na kuona gũkũ no ũrona maũndũ ma gũkeep busy. Gũkũ gwa Sky So na ithuĩ Sky Cable TV twĩna maũndũ macio ma gũtũmaga andũ matige magĩciria maũndũ maingĩ. Ona arĩa magũcindanaga kĩamba rĩ, arĩa macindirwo matigakorwo mena thĩna, nĩ kũrĩ na thayũ. Na nĩ harĩ kĩndũ nyendaga magĩe nakĩo, mamenye ithuothe tũrĩ Kenya ĩmwe. Ona akorwo no tũracindana ũguo rĩ, tũracindana o hamwe tũgĩcaria wagĩrĩru. Na ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũrigo akoragwo naguo. Nĩ nyonire mwanake ũrĩa ũcindire akĩrĩra. Ĩĩ, ndarora ndona atĩrĩrĩ, ndararĩra anga nĩ kĩama kana nĩ UDA kana ararĩra atĩrĩrĩ nĩ koro ĩrĩa arĩ nayo rĩ, nĩ akũrekwo akamĩke. Ĩĩ, ona ithuĩ rĩrĩa wonaga tũkĩhunjia ta rĩu tamenya ndigĩte maũndũ maigana maingĩ na tikĩ na tikĩ, no ũkaigua nĩ kethiĩ tondũ nĩ koro ndetirwo rĩ, born to serve, thiĩ ngatungatĩre andũ a Ngai. Koguo harĩa ũrĩ na nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ ũranyona, nĩ ndĩragũtĩĩa mũno. Nĩguo. Ĩĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrĩa tumĩte. Twarĩ haha na Bishop Paul Mũriũki. Nĩguo. Na nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno, ona akĩndirikania maingĩ itaririkanaga. Nĩguo. Tondũ kũrĩa kwa Rogi ndiaririkanaga. Ĩ kũu ndwagwetete. Mũrogi ũrĩa twarĩ na kĩongo ga ciongo. No nĩ ngĩendaga twĩ na mũira. Tondũ maũndũ maingĩ twaragia rĩ, ahunjia maugaga ahunjia nĩ a maheni. Nĩguo. Ara, no rĩu nĩwonire nĩ twathire nginya kwa mũrogi. Ĩni, inyuĩ mũkanyonia. Nginya nyau ĩkĩnjũna. Niĩ ngĩcoka ngĩona harĩa meau. Wathathayagwo kĩhara kĩa mũtwe nĩ nyau. Niĩ nginya rĩrĩa ndakomire ndetĩkirie tũtinonana na Jane ndokĩra. Tondũ rĩu ũmenye ndĩraiguire rĩrĩa tũthikĩrĩirie ũhoro wa ũrogi ũrĩa wĩkagwo ũrĩa areka, no harĩa amakĩirie mũno nĩ atĩrĩ, atĩ kũrĩ acirika maumaga kanitha. Nĩguo. Magathiĩ kũu. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda andũ a Ngai, rekei twĩrutanĩrie kũhoya mũno. Nĩguo. Na twambe tũcarie hinya wa Ngai. Nĩguo. Nĩgetha tũtungate andũ twĩ naguo, tondũ nĩ hinya wa Ngai maraga, Nĩguo. magathiĩ kũũcaria nakuo. Kwanza nyau yetereire rĩrĩa ũrerwo hoe. Rĩrĩa ndĩrerwo hoe, akĩrwo, na akĩnjĩra mũrogi, akĩnjĩra, niĩ rĩu ũrĩa thokoyanĩtie ũrogi wothe. Na nyoka ciake irĩ na na kũu nyoka thĩinĩ. ciake irĩ na harĩa na Kenya nĩ aratuonia harĩa kĩrĩ. Na nĩ aramenya No tũtirĩ arauga atĩrĩrĩ, customer. arauga hamwe na inya icio rĩ, hau nĩho angeneirie nĩ ũira. Na nĩ wega magũthiaga kwa andũ ta acio. Akĩnjĩra hamwe na ũrogi wake wothe rĩ, Nĩguo. Nĩoĩ Ngai, nĩwe mũico. Nĩoĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthũkũmo. Nĩ wĩra. Gĩkĩ nĩ wĩra. Na akĩnjĩra ona akorwo no ndĩraringa Kenya rĩ, ndũgatinde ũkĩmaka mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Rĩu nĩ ũkũhoera na na wanjĩra nginya ndurie maru nĩ ngũturia. Na agĩcoka akiuga maũndũ maritũ, we ũthiaga kwa mũndũ mũgoreke ngwĩre. Nĩguo. Kumbe nĩwe ũrĩ thĩna gũgũkĩra. Atwĩrire arĩ na mũrimũ wa pressure. Arĩ na mũrimũ wa arthritis. Arĩ na mũrimũ wa cukari. Arĩ na mũrimũ wa allergy. Na kũimba nda. Arĩ na allergy. Arĩ na ulcers. Ĩyo nĩ ĩtano. Nda nayo yaiganaga tondũ ona Kenya rĩ, nĩ kũnengererio anengagĩrĩrio nĩgetha inie mbũgũ. Na ndarahota kwĩhonia. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, Nĩguo. Ngai ũcio wanyu nĩ njũĩ nĩwe wĩ igũrũ mũno ĩ. Nĩguo. Ndĩrenda mũhoere hone. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wĩremetwo rĩ, Nĩguo. na Ngai ũyũ wake wa Kenya akaga kũmũhonia rĩ, ndikĩmũragia ĩ, no reke twarie ũhoro wa ma. Nĩguo. Tumĩte kũraihu. Nĩguo. Ngwĩciria no kuma kũraihu gwake, tondũ harĩa tũratiganĩire nĩwe anjĩraga rĩu araigua ta angĩtigana na Kenya gĩkĩ, oke kwĩ mwathani. O ũguo ũguo rĩ, Nĩguo. no gũtũmĩte kũraihu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga na mũtikariganĩrwo nĩ arĩa maranyarirĩka, Nĩguo. kuona ona inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ta ĩyo ĩngĩnyarirĩka. Nĩguo. Agacoka akauga na mũririkanage tondũ ona inyuĩ rĩ, nĩ tha mwaiguĩrĩirwo. Nĩguo. Tũririkanagie andũ acio marora. Ta menya kairĩtu karĩa karoraganaga nĩ keũragire. Nĩ keũragire. Rĩu ũmenye kĩu ti gĩkeno kĩa mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Tondũ gĩkuũ kĩu, tiga gĩkĩ, kĩu, kĩ, kĩu gĩtirĩ thĩna wĩna Jesu. Nĩguo. No rĩu akuire igĩrĩ. Kũguũrĩrio twendi. Mweri wa 15. Nĩguo. Kĩrauga nĩ gĩkuũ kĩa mara pili. Nĩguo. Gĩkuũ kĩa mbere nĩ gĩkĩ gĩa kũragana. Wĩhia ũcio nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Gĩkĩ kĩngĩ akuire rĩ, ningĩ nĩ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ. Rĩu tũtikĩmakagio nĩ kĩa mwĩrĩ. Nĩguo. Ta kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu akuire igĩrĩ kairĩtu kau. Akuire. Na nĩguo gegathaka. Ũguo nĩguo ngoma arutire Rĩu ngoma rĩ, andũ. na nĩma nĩguo tũmũthaithire. Ũkai tume kuo. Nĩguo. Niĩ nani nĩthiĩte kũu, gũtirĩ ũndũ itekĩte tondũ Nĩguo. ndagĩkaga manjĩki. Na nĩ ndakwĩrire. Na bidua. Ndona wĩ mwerũ tondũ no ũrĩkĩrwo rĩ. Nĩ ndakũtukanagĩria manyoya. Magwĩka atĩa? Manyoya ma mbũri mairũ. Tondũ andũ moĩ mentality ya andũ moĩ ũrogi nĩ mũirũ. Rĩu manyoya ma mbũri njirũ rĩ, tũgatukania na maguta ma Vaseline tũgatũkoyania. Tũgacoka nĩ moĩ rũguoya, nga rũguoya nĩ marĩ guoya rũguoya. Rwa ngũkũ. Rwa ngũkũ. Tũgekĩra rũguoya rwa ngũkũ ĩrĩa hunyũku. Ndũĩ kwĩ ngũkũ thaka. Nĩguo. Rĩu acaragia kĩruguoya kĩhunjũku gĩgwĩtigĩrwo kĩ magigi. Tũgathecerera hau. Nĩguo. Tũgacoka ningĩ tũgathecerera haku. Na tũgacoka tũgakwĩra na nĩ tũronire kĩrũguoya gĩ gwaku. Rĩu kĩrũguoya kĩu tũgoka Hĩndĩ ĩyo gũkũra. nĩ ahothekana. Nĩ ti ahothe, nĩ arute mbeca nyingĩ. Oi Jesu. Tiga ici tũrerwo sadaka maregage kũruta. Na nĩwe sadaka nĩ kwĩyendera. Nĩguo. Kũrĩa ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta. Rĩu nĩwaiguire mũrogi ũcio aratwĩrire atĩa? Athomithĩtie ciana icio university. Na wĩra ũyũ. Na wĩra ũyũ. No ithuĩ tũrageria atĩ kuma twahunjirie. Ũkageria kuga mũndũ ũrĩa ũrakĩigua namba yakwa nĩ ĩno, support gĩbindi gĩkĩ, support, ũkaigua hau he nĩ haritũ mũno. Nĩguo. No mũrogi ũyũ athomithĩtie andũ magathiĩ university, no ũrogi wa Kenya kĩrĩkũ? Ĩ, kĩu. Tondũ iria werwo nĩcio ũraruta. Nĩ ma. Kwa Ngai nĩ kĩrĩa ũkwenda, tondũ nĩ gĩthimi kĩa ũrĩa ũkwenda irathimo ciaku ciahana. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ twagĩthire kũu tũkĩruta, tũgakũhakĩra nyamũ ĩyo, tũgakwĩra wĩhake guoko. Nĩ twakwendagĩria we o 30,000. Na nĩ makũruta. We! Andũ mena mbia. Ona waigua gũthũkĩte, uga we nĩwe mũthũkire. Kũrĩ andũ mena mbeca. Nĩguo. Makĩruta. Rĩu no rĩu nĩ kawaida mũtumia kana nĩ mũirũ, kana nĩ mwerũ, kana nĩ mũirĩtu, mũtumia wothe angĩhĩtũka handũ harĩa athuri no mũhaka mamũgũrie, ha safari. Nĩguo. Sasa. Anga nĩ rĩu twamũtuaga nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Tukamũria, unaona ikifanya aje? Akauga, leo wamenisalimia watano. Aya. Ngamwĩra unaona? Rĩu ũngĩongerera ikũmi, 10,000. Nĩguo. No ngũthondekere kangĩ. Kau kangĩ kwanja. Rĩu ona ndũkahĩtũka. Na no gũka na mbia. Ĩ ningĩ. Tondũ nake arenda kwendwo makĩria. No haha tũramera marĩ matirenda. Ĩ, haha harerwo. No ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ũyũ nĩguo rĩu ũhoro ũrĩa wa ma. Jesu nĩwe njĩra, njĩra ĩrĩa ma. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ, Jesu nĩwe njĩra ya ma. Rĩu Jesu augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Jeremia. Atĩ we nĩwe gĩthima kĩa maĩ marĩa me muoyo. Nĩguo. No nĩ tũregaga gĩthima kĩu, tũkenjera ithima ingĩ mĩthũkangu, Nĩguo. ithima itangĩigĩra maĩ. Nĩguo. Ona waitĩrĩra, tondũ nĩ ũgĩkenaga gakeno kau ka hingo ĩyo. Nĩguo. Wakĩrwo nĩ gũkwagĩra na nĩ gũgũcenjia. Nĩguo. Na reke ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene kĩndũ iguaga niĩ ndegete na kwaria ma. Ngauga kaba andũ manyende anini. Nĩguo. No njarie ma. Nĩguo. Kũrĩ andũ marĩ o kũu magĩtuĩka magĩũka mũrĩmo ũyũ witũ. No magĩũka na indo irĩkũ? O icio. No maraheria andũ ũguo. We! No marahĩngĩca ciũmbe. Nĩ hĩtũkĩire kũndũ tũcemanĩtie na mwanake. Warĩ, augaga nĩ mũnabii etagwo Kaberia. Nĩguo. Na rĩu Kaberia rĩ, augaga we nĩ arutaga indo. Rĩu agĩgĩkĩra kanyoka ka ngirini cuba. Ai, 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 ai. Ndira, ti wa kũraihu twarĩ a kanitha kamwe. No nĩ waigua agĩũka tũkĩmwĩtigĩra mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua akĩganwo na kũu. Nĩguo. Areka. Kanyoka agĩkĩra ka ngirini. Rĩu kanyoka gaka karehire thĩna rĩ, nĩ karutirwo mĩciĩ mũgwa. Mũgwanja. O gaka. O gaka tondũ Noko ga security. kararutwo gũkũ agacoka gagathiĩ gaka. Gũkũ akana, na tũkĩonana nĩguo ahunyũkĩte nĩ ambĩrĩria kũrura. Aya, tondũ wa gacũthũ. Tondũ arahũrwo ngiri. Kai, ũrutĩte icio. Magacemania ciana ciothe igetwo nĩ nyina, ũkai muone kĩrĩa gĩtũraga gĩtũrĩaga. Nĩguo. Yarutwo gũkũ. Ndakwĩra. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ. Andũ nĩ marathama na indo cia kwa ngoma magoka nacio gũkũ kwa mwathani. Nĩguo. Na nĩ hatari nene mũno. Na acokire kũmenyeka atĩa? Rĩu andũ mathire magĩthiĩ rĩ. Makĩona Ndũĩ nĩ kanyoka magĩthiaga gũkũ. rĩ, kwang'ania nĩ gũkarutwo kĩrĩa kĩmũrĩaga. Kwang'ania rĩ, magĩgĩũka makĩaga gũkona kanyamũ gaka no karĩa. Na gacuba gaka no No karĩa. karĩa. Na gakara kangĩ no karĩa. Nĩguo. Rĩu gũkĩgĩa mwanake we, mwana wehithire mũirĩtu. Airĩtu nĩ chap chap rĩmwe. Mũirĩtu kamũira mwanake gũtuĩke rĩrĩa na mũtikambe kũingĩra riko rĩu nĩkuo kũigĩtwo indo. Nyambe njĩke atĩa? Nĩguo. Ndĩrĩrutĩre wĩra. Mũirĩtu ateng'erire na harĩa, agĩthiĩ rũgito akĩrũthĩrĩria. Akĩona mũndũ nĩ eheria ihiga rĩa riko. Nĩ athika gacuba. Nĩ acokania mũhu wega. Ngai. Na acoka rĩu agĩcoka umĩte. Na thioma thiomi cia Na arĩ o gũthioma. mwena ũyũ wa kũhunjia. Nĩ ũrĩ ndĩrenda ũmenye nĩ kũrĩ thiomi cia gũthioma, na nĩ kũrĩ thiomi cia gwĩthiomithia. Nĩ aumire na cia gwĩthiomithia. Nene mũno, niĩ nĩ ndaũraga thiomi. Na nĩ ndaũraga cioneki. Na nĩ ndaũraga iroto. Nĩguo. Na nĩ ndi discerning. Ingĩkũrora ũguo ũtarĩ wa biũ we nĩ ngũĩ. Haya. Rĩu rĩrĩa akiumire rĩ, akiuga rĩu nĩ biũ. Nĩguo. Mũthuri warĩ hau akiuga thĩna ũcio ũngĩthira, angĩheana title ya ĩka ya mũgũnda. Ũi. Na akĩruta. Na nĩonirwo. Na akĩruta na akĩmĩnyita akiuga ĩno, ũrainũka na ĩno nĩ yaku. Nĩguo. Magĩkinya rĩ, magĩgĩũka bamĩrĩ yothe kũrĩ metĩtwo nginya Mombasa, anake a mũciĩ ũcio moke mone kĩrĩa gĩtũraga kĩnyariraga, magĩũkĩte magĩũkĩte, makinya kuo. Mũirĩtu makinya mũrango-inĩ akĩmera mwambe mũtige. Nĩguo. Nyambe ndute kĩrĩa nyonire akĩiga, rĩu acoke arute kĩu kĩngĩ. We! Nĩ gwathire kũrutwo. Kwarutwo gũkĩru ihiga rĩkĩeherio. Nĩguo. Ihiga rĩeherio mũirĩtu akĩruta gacuba. Ai, ũngĩ akiuga ona nĩ ndĩkoĩ kau. Ũrĩa ũngĩ akiuga nĩ thikũ nĩ mũigai ũrainĩte atĩrĩ atĩ gĩkuũ kĩa nũgũ gĩakinya mĩtĩ nĩyo ete ĩtenderaga yo. Ũcio ũngĩ akiuga nginya ũni nĩ ndĩkaijĩ ũngĩrwo. Ũcio ũngĩ akiuga reke ngwĩre mũndũ atwarirwo kilomita icio Ngai nĩ mũingĩ. Kũingatithio. Ah, ĩ mateke ahũrĩtwo nĩ anake arĩa tũgateanga ngari na mbeca. Ngai. Tũkĩte kũrora nĩkĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ndĩrenda Ngai atũteithie atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũtuĩria ũrĩa ndĩraigua thirikari ĩkiuga anga nĩ ĩgũthondeka mĩtaratara. Anga ĩmenye ahunjia ma na ahunjia maheni. Ma Bibilia ĩno nĩyo ĩgũgũteithia. Nĩguo. Bibilia ũthome kiugo kĩa Ngai na ũhonoke. Nĩguo. Ona no ũthome kiugo gĩkĩ mũno na gĩtuĩke nobo. Nĩguo. Ũhonoke biũ, gũtirĩ ndawa ĩngĩ. Ici ingĩ nĩ producer iroka. Nĩguo. Anga nĩ kũrĩ kĩama anga kĩa ndũĩ nĩkĩo Nĩguo. kĩna ma, nĩ kũrĩ gĩkĩ nĩ ũũ na ũũ. Ũhoro wa ma wothe wĩ atĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũhonoke. Nĩguo. Twahonoka tũcoke twathĩke. Nĩguo. Twathĩka Johana 14 mũhari wa 15 rĩ, ũrauga twarĩkia kũhonoka na twathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, Nĩguo. Jesu marie na ithe amũtũmĩre Roho Mũtheru, Nĩguo. tondũ tũtingĩhota gũtobora maũndũ marĩa tũgũcemania namo tũtarĩ na roho na Tũtarĩ Roho na Mũtheru Roho. wa Ngai. Amen. Rĩu Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nũ ũrehagĩra mũndũ kĩũndũ gĩa kũigua no no ta to. Nĩguo. Tondũ ona arauga ona mũngĩkanyitwo mũtwarwo igoti-inĩ rĩ, Nĩguo. mũtigatinde gwĩtetera ũrĩa mũkauga. Ĩĩ. We Roho nĩ agekĩra kĩrĩa ũgeka atĩa. Nĩguo. Na agacoka akauga ningĩ tũkĩhoya thĩinĩ wa Roma Nĩguo. 8 mũhari wa 25 na 26, Ĩĩ. na mwatua kũhoya rĩ, Ĩĩ. mũtigatinde kũmaka. Nĩguo. Nĩ tondũ ona harĩa mũgũkorwo mũtoĩ kũhoya rĩ, Nĩguo. Roho Mũtheru Ĩĩ. nĩ arĩmũhoyagĩra. Nĩguo. Nona no mũhaka ũgĩe ngwatanĩro nake Nĩguo. nĩgetha akũhoyagĩre. Ĩĩ. To ta mũndũ ũrĩ na mbeca ũrĩa etĩragia mbeca. Ĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgeciria mbeca na ũgakorwo na hinya wacio, na nĩma nĩ ciohoraga andũ amwe. Nĩguo. No rĩu ithũkĩte ciohoraga andũ amwe Ĩĩ. tondũ nĩ irĩ kahinya gacio. Ĩĩ. No mũico wa maũndũ mothe rĩ, Nĩguo. nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩma. Roho Mũtheru wa Ngai angĩũka, tondũ nĩ ndastragire mũno Ĩĩ. ngeretie kwanja pastor witũ Ngirĩthi witũ wa Mĩrera rĩ, Ĩĩ. na nĩ anjũĩ ũira ũrĩa mũnene mũno. Nĩguo. Tondũ o gĩhitiribũ gĩkĩ ndahonoka, Ĩĩ. nĩrĩo twamenyanire nake. Nĩguo. Nĩ nyendetie iria gwake Ĩĩ. na gĩcuba ndendagia nakĩo na kamũithikiri nĩ ndĩgaikĩtie Facebook nĩ Ũrĩa ũgũkona. Mũthuri. Ndĩ kamũ ĩĩ, na ndĩna twana tũtatũ. Nĩguo. Gaka gakũinaga haha nĩko karĩ kurumaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ anjũĩ mũno ngĩendia iria. Nĩguo. Na tondũ ndekagĩrĩra na kũhonoka nĩ kwega ĩ, Ĩĩ. ndiainainaga moko atĩ tondũ ndĩna thĩna. Ĩĩ. No ndagwĩkagĩrĩra nginya rĩgaitĩkĩrĩra. Ĩĩ. Nginya rĩu Mrs Grace Mirera manjĩtaga paa. Oh, nĩ ũrĩa wekĩraga Ĩĩ, paa. Nyũmba iria maikaraga tondũ ndekagĩra paa. Ĩĩ. Ngerwo, "Ye, njĩkĩrĩra kĩngĩ." Nĩguo. Paa. Ĩĩ. Paa. Ĩĩ. Na Ngai nĩ mwega, ndiathĩnire Nĩguo. nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ. O mbeca o icio ndendagia paa nĩrĩo ndekĩrire gwitũ maĩ. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu Ĩĩ. kĩrũgĩte indo nyingĩ cina andũ imaramari. Nĩguo. Thaburi 37 kwambĩrĩria 16. Nĩguo. Nĩ ũgũtũthomera kana ndũrĩ na Bible? Bible ndĩkĩrĩ o haha thimũ-inĩ. Ĩĩ. Thaburi. Thaburi 37 verses 16. Nĩgetha tukiuma kũrĩa tumĩte tũtige gũticwo nĩ maũndũ ma thĩna atĩ wa Ĩno mbeca. yakwa ĩkĩrĩ gĩthweri. Onake nĩ kĩega mũno tondũ nĩ njũĩ uma nĩ athikĩrĩirie. Ĩna nĩ anjĩrĩte ngũgeithie. Nasalimika sana Ouma. Ĩĩ. Aikaraga mĩtambo-inĩ hĩndĩ ciothe. Ĩĩ, Ouma nĩ ndĩmwendete mũno. Wauga Thaburi? Ĩĩ, Thaburi. Agano la Kale kana Agano Jipya? Agano, Thaburi ĩkoragwo Agano la Pili. Zaburi 37 verses 16. 37 verses 16. Verses 16. Ĩĩ, nĩgetha tũigue ũhoro ũcio ũrĩa ũrĩ mwega. Ah, kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Wengi. Wengi. Amen. Amen. Ndwaigua ũhoro ũcio ũrĩa wĩ mwega? Mũno. Kĩu nĩkĩo kĩandeithirie. Nĩguo. Tondũ ndĩ thĩna-inĩ. Ĩĩ. Tondũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ arege gũtũria ũhonokio rĩ, wahonoka wĩna thĩna, tondũ kaingĩ na kaingĩ tũhonokaga twĩna thĩna. Nĩguo. Ti andũ aingĩ mahonokire mena hinya. Ĩĩ. No ũrĩa Ngai angĩgĩgwĩtĩra. Ĩĩ. No arĩa aingĩ tũhonokaga na thĩna. Nĩguo. No Ngai akĩndeithia ngĩhunjĩrio nĩ ũbacia warĩ mũgĩ. Nĩguo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ũkai kĩhunjio nĩ kĩahunjĩtio tũke tũninĩrwo mathĩna. We nĩguo kiugaga. "We wĩna thĩna, honoka na ndũkagĩa na thĩna rĩngĩ, na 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 rĩngĩ." Nowe arĩkia kũhonoka acokire akĩnjĩra atĩrĩ, Jesu augire atĩrĩ, "Mũmo- no nginya mũthiĩre makinya makwa, no nginya mũnyuĩre ikombe ciakwa, no nginya mũrĩre." Koguo mentality ya gwĩciria atĩ ndoka kũhonoka nĩ ũndũ wa indo rĩ, ĩkĩehera. Ĩkĩthomithia atĩrĩrĩ, ambai mũcarie ũthamaki wa igũrũ, namo maya mangĩ nĩ makũmũrũmĩrĩra. Rĩu ndĩrenda gũkĩaria nĩ harĩ mbara kuma wahonoka, tondũ nĩ ũrenda kũingĩra matu-inĩ macio ma kĩroho, nayo thĩ nĩ ĩrarega nawe. Koguo nĩho ngwendete kuga harĩa twaumire. Twĩna mũtumia wakwa rĩ, twahonoka rĩu tũkĩiga wĩra wa thoko, tondũ nĩ ndakĩendagia indo iria ndakwĩraga. Tũgĩtiga tũkĩrana, tondũ rĩu nĩ twahonoka rĩ, kũhonoka githĩ ti gũkĩgarũrũka? Tũkĩhonoka. Twahonoka tũgĩcemania na mũrogi. Rĩu wokaga gũthondeka thoko ya haitũ ti mau o sa- o- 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 o Sunday, o kiumia rita rĩmwe nĩokaga gũthondeka kũu. Tũkerwo twethe gacuba na kahiga kangĩ ka rũĩ kanyoroku. Rĩu nĩgetha oke, aokaga akaringithia akoraga o mũndũ ahake thoko yake hakoragwo. Niĩ ngĩmwĩra, reke ngwĩre, nĩ ndĩrahonokire. Gwakwa gũtikũragwo ihi. Nĩ tũhoyaga kĩroko na tũkahoya ũtukũ. He akĩnjĩra nĩ Ngai wa ciakwa waruma. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩĩ, arotũra tene na tene. No akorwo nĩ ngoma cia caitani, nĩ ndaciruma. Amen. Au! Kumbe anjĩrire no waciruma, ĩĩ, nawe igũtherũka gwaku. Aya. Ĩĩ, ona rĩko nĩ ndĩũka na mũtumia wakwa, ndeto icio tũcitware wega wega wega. Atĩ igũtherũka Igũtherũka gwaku ngoma nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ nĩcio atĩ nĩcio ciama. Ĩĩ, rĩu tondũ ndakĩrĩ o mwĩtĩkia mũnini rĩ, ngĩmaka mũno. Na nĩma agĩthiĩ akĩreact, ndimenyaga ũrĩa maciĩkaga. Akwendeirie guoya gũkwenda. Anyenderia, nĩ acokire agĩtũma Atĩ atĩa? Agĩcihũra mbini hwainĩ ũcio. Tũkĩinũka na mũtumia wakwa rĩ, na kana gaka kanene maikori, tũinũkĩte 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 rĩ, nyina maiko akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, twaingĩra, twahingũra rĩ, kũrĩ ngũkũ yaingĩra mbere ya white. Ngai. Haya hai, ngĩmwĩra Nĩ itana ũraririkana ũrĩa wĩrirwo? Rĩu tũtiraririkana. Tũkũririkana tũringĩirwo ciama cia ngoma hakuhĩ 9. Rĩu nĩ mbara ya gũtũra itu rĩa kuma gũkũ thĩ, tondũ ũmenye kũrĩ andũ mahonokaga lakini bado no manyitĩtwo nĩ roho wa gũkũ thĩ. Mũgĩka ũrĩa mũreka no mareka. Mũkĩrirĩria no marerirĩria. Mũkĩiya no kwanja na ahonoki mambagĩrĩria tũnyamũ tũnini, bairo, anga ka VCD, karwĩmbo kene. No rĩu ũngĩnyitwo nĩ ria mwĩrĩ ya igũrũ, ndũĩ ũmenyaga rĩu ti mũndũ ũretigĩra. Rĩu niĩ nĩ Ngai njũĩ. Nda nĩ ndĩronwo kana ndironwo, niĩ ngũtungatĩra Ngai. Hakĩrĩ mbara nene mũno gũpenetrate nĩgetha ume thĩ ĩno ũrĩa wathagwo nĩ Ngai. Nĩkĩo nyamũ ici irarũa nani, tondũ nĩ irarũthĩrĩria ikona itua rĩrĩa ũtuĩte. Nĩ ũtuĩte itua kũhonoka. Ngũkũ ĩkĩingĩra, tũkĩgwatia kũu tawa, tũgĩetha rungu na mĩetha-inĩ na metha-inĩ na kũu. Kweli, Ngai. Tũkĩhinga nĩgetha ndĩgakiume. Acha. Ngũkũ ĩkĩaga rĩu rĩ. No nĩ Ngoma. mwetha harĩa kabati-inĩ. Ũngĩthoma Isaia ũngĩthoma Isaia 17 rĩ, maugaga harĩa mahandaga ngoma icio ciao rĩ, nĩ irutaga kĩro. Ngai. Koguo rĩ, kũngĩkorwo nĩ wekĩrĩirwo ngoma icio kũndũ, either nĩ mũgũnda wahandirwo nĩgetha ndũgathereme, kana nĩ mũciĩ waku wekĩrirwo, no mũndũ nĩ mokaga makaiga. Na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ we ugaga gũtirĩ, nĩ cauri yakwa we. Niĩ nĩ ndekĩri, nĩ ndonire cingĩkĩrwo rĩ, nĩ ciĩgarũraga maita maigana ũna. Ciĩgarũraga kĩndũ maita 7, cigathira hinya. Magathiĩ magacanji rĩngĩ, o ũrĩa ũrona ũgĩcanji thimũ, o ũrĩa na ithuĩ twĩragwo tũikare tũkĩhoyaga maita mai Maingĩ. Amu caitani acangaga ta mũrũthi ũgĩcaria mũndũ wa gũtambũrũra. Nĩ tafsiri tũtamenyaga hau ũraigua mũrũthi ũracanga rĩ, nĩ maũndũ marĩa magwethaga nĩgetha makwangamice nginya ũrĩ gũkũ cikaĩkĩpo ũhĩtĩtwo mũno. Waikara ũkĩhoyaga ũkĩraga Ngai, gakima gaka ndĩrona kanini kamũira yũke nene. Maroto. Ũmenyerere. Marotorio. Ũcoke ũhumbĩre mĩguĩ ĩyo maikagia na maũru macio mekaga matikananginyĩrĩre. Amen. Ũkahoyagĩra tĩri. Marutaga wĩra na tĩri na maĩ na rĩera. Aija. Eni rĩera nĩ marĩaragĩria. Ĩĩ. Makauga mwana ũcio wa Kariũki. Nĩguo. Na, maũndũ macio akerwo o ũrĩa mũhoyaga nao nĩ mahoyaga ciao. Nĩguo. Ĩkerwo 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 na itikanathereme Ĩĩ. na itikaneke atĩa Ĩĩ. agacoka akahuha agakarekereria na kũrĩa kĩ Kũrĩa ũrĩ. nawe rĩ Mũroho. nawe ũkoya moko igũrũ nawe Ĩĩ. in Jesus name Ĩĩ. maũndũ mao ma mĩaka Mĩrongo. makaharagana Amen. thaburi 80 rĩ Ĩĩ. mũhari wa 10 Ĩĩ. yugaga mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai Nĩguo. kũigua kiugo kĩa Ngai Ĩĩ. ũkĩrĩte mĩthenya 1000 Good. andũ makĩrogana Nĩguo. Ai, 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 ai. He, kwagĩrire ĩ. tũgĩikĩrio ngoma Ĩĩ. ngoma Ngũkũ nĩ mwaga. ngũkũ nĩ twamĩaga Ĩĩ. ĩgĩikaikara rĩ Ĩĩ. thikũ igĩrĩ rĩ Ĩkinye. nĩ yegarũra Yatuĩka. yatuĩka nyoka tũkĩruga irio rĩ Tiga ũtheki. na nĩ tũgũtiarĩ stove Tondũ hĩndĩ yothe mũkũmĩethaga mũrakoma o kũu. ĩĩ nĩ twacoka twahoya Mũtinathama. nĩ twahoya na twakoma ũi Ĩĩ. gagũkombora na rĩu karĩ ka raithi na twathama gũtirĩ ingĩ kwanja kanyũmba kau reke ngwĩre Ĩĩ. andũ marũire ĩ Ĩĩ. aya twariganĩtie matiarĩ ahono Nĩguo. makĩrũa Ĩĩ. mũtumia aringwo agũire gwitũ kumbe nĩ ka nĩ ĩtagwo atĩa mũkĩbarĩ Ĩĩ, Oi Jesu. rĩu mũthuri arũthagĩrĩria arĩ gwake augaga rĩu ndicoke kana ndĩmũgĩre kũu Ĩĩ. rĩu tũkoria atĩrĩ kaĩ kweri mathĩna gwitũ nĩkuo kanyũmba gaitũ Ĩĩ. na nĩkuo twarĩ Nĩguo. na nĩkuo ngũkũ yaingĩra Ĩĩ. rĩu rĩ tũgĩetha ngũkũ tũkĩaga tũkĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũhoe tũkĩhoya ma tũkĩhoya tũkĩhoya mahoya mega maũndũ mamwe makoragwo nĩgetha nĩ ngathĩ Nĩguo. ya gũkũhaicia Ĩĩ. tũkĩhoya tondũ na rĩrĩa maũndũ marĩ mega kaingĩ na kaingĩ ndũhotaga kũhoya Ĩĩ. namba 2 nĩ hĩndĩ twahonokete twarĩ na mwaki Nĩguo. ũrĩa wa gũpambana Nĩguo. Eh, twathiĩ ningĩ gũkiumĩra nyoka irio irĩ riko rĩ twarugaga na kajiko Ĩĩ. ithe gũtirĩ marima makoragwo marĩa mamatũkara nĩho yarũngie Ndũ. nyoka na irio irĩ riko na nĩ kũrĩ mwaki Ĩĩ. na nĩ kũratherũka irio na mwaki ĩkaumĩra ho ĩgekaga rũrĩmĩ ũrĩa ĩkaga wega Ngai. ngai nyina maigua akĩnjĩra ĩyo nyoka Ĩĩ. kũu ĩno riko ndũrona ngai tũkĩrora rĩ tũkĩaga gwĩtĩkia riko atĩa nyoka na kwĩ mwaki na ndĩrahĩa Ĩĩ. Ngai. ngĩmwĩra rĩu rĩ hĩ teng'ũra irio ici ciaku ngĩhinga kamũrango ka njiko Ĩĩ. ngiuma nako nja nĩgetha rĩu tũthiũrũrũke tũmĩcine Ĩĩ. twakinya nja gũkunũrania nginya mũhu rĩ gũtirĩ kĩndũ twacokia mũthere rĩ o harĩa yuma rĩa mũico twaugire nĩ heanĩre nayo tũkĩruge tũkĩrĩanĩria nayo tondũ ndĩrakiuma riko Ndĩmũkĩrĩanĩrie. tũkĩruga irio tũkĩrĩa na tũgĩcihoera rĩngĩ Ĩĩ. tũgĩikara twanina ningĩ thikũ igĩrĩ rĩ Ĩĩ. ĩkĩgarũra Ĩgĩtuĩka nĩyatiga ningĩ gũtuĩka kĩrĩa icũthũ. cũthũ Ĩĩ. ĩgĩtuĩka rĩu mũndũ onjetereire ngĩinũka Ngai. rĩrĩ nĩ kĩeni kĩnene kuma ti mao Na nĩ kwambata wĩrirwo nĩ mũgango ũrĩa. ũrĩa nĩ anjĩrire Ũrĩa akĩnjĩra gũkũbuga. igũtherũka gwaku Ĩĩ. nginya ũkamenya ngai wakwa Nĩguo. na nĩ mũnene mũno na nĩ ohaga kĩremba Ĩĩ. arĩ na kĩremba Ĩĩ. rĩu rĩ ngona rĩu rĩ kana ti we tondũ mũndũ ũrĩ na kĩremba no rĩu rĩ nĩ we tondũ nĩwe wanjĩhĩtĩire Nĩguo. tũgĩtwarana nyamũ ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka mũndũ Nĩguo. mũraihu Ĩĩ. wĩna mũgutho mũirũ Ĩĩ. na cati ya white Nĩguo. na ndarĩ na kĩongo Ngai. na tondũ nĩ hwaĩ-inĩ nĩ thaa 1:30 nĩ kwĩna mairia ngĩinũka rĩ Nĩguo. rĩu ndiramuona wega ngathiĩ ngamũrora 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 nĩ mũndũ arĩ mwĩtĩkia arĩ wana akoragwo na thĩna mũno na wĩtĩkio ũcio nĩ ũteithagia mũndũ Ĩĩ. ngĩigua ngai andeithia atĩrĩrĩ ta mĩteme mũtharaba ũguo gwĩta mũguo ĩgĩthira Ngai. agĩthira mũndũ Ĩĩ. ngĩthiĩ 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 ndĩrakwĩra nĩ ĩcanjaga Ĩĩ. makinya ta kĩndũ mita cigana ũna rĩ Ĩgĩcanji. ĩgĩcanji Ĩgĩtuĩka. ĩgĩtuĩka gĩkĩ mũndũ rĩu mũhĩu ũrona gĩkwa kĩhare Atĩ mũndũ rĩu mũhĩu. mũndũ mũhĩu gĩkwa kĩhare Ĩĩ. nĩ mũhare wega gũkũ magũrũ Nĩguo. nĩ mũhare rĩu nake akĩrũgama rĩngĩ agĩũka rĩu nĩ mũndũ nĩ mũthũku tondũ ũrona ta mũndũ wahĩte akĩhona na ndaranjarĩria na ndĩreciria ndĩyũmie ndĩmũhutie ngacoka ngaigua hei ndahota kũmũhutia nĩ ngoma tũkĩng'ang'ana haitũ no haraihu ngĩmĩtema ĩngĩ O, nĩ hau wonire thĩinĩ wa style rĩtwa rĩa ya gwĩka. Jesu Wonire gastyle. nĩnjonire gastairu ĩgĩthira Ĩĩ. ĩgĩthiĩ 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 ndĩ hakuhĩ gũkinya gwitũ rĩ Ĩkĩgarũra. ĩgĩtuĩka ngui Ai. Ĩgĩikara Na we ndũraririkana ĩgĩikara ũhoro ũrĩa. ĩgĩikara ĩkĩranĩtie njĩra ũguo ĩndorete Ĩĩ. gacĩra rĩu rĩ ngĩmenya nĩ ũnanire we ngĩturia na maru nani haha erĩ Aya. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũranyona Na no ndwakĩrĩ na na ũraigua guoya. njuĩrĩ ĩtikĩo twĩrirwo nĩ tũheagwo mũteithia Ĩ, ĩ roho tondũ nĩ ingĩacokire nĩ ũngĩacokire. ona kũrĩa no rĩu ndĩinũka kũ o gũkũ tũkĩng'ang'ana ndamĩtema rĩ ĩgateng'era mbere ngai yakinya mbere ningĩ rĩ ĩgaikara rĩngĩ ĩgakoma ĩgaikara o ũrĩa ĩraikara ĩngĩranĩirie Ĩ, tũgĩikara rĩngĩ tũgĩkinya ĩgĩkĩrania ĩ. ngĩmĩhũra rĩngĩ mĩhũra rĩngĩ no ndĩramĩhoera ngahoera nginya tĩri tondũ rĩu No, nĩ tũmaki niĩ no nĩnginyire kũhũndũka. nĩnginyire kũmaka na gũkũ kwĩna guoya ĩ na gũkũ thutha ũraigua mwĩrĩ ũgĩka ũũ kaba na gũkũ to no ũrĩkinya ndiũĩ kĩrĩa ũtarona nĩkĩo kĩũru Ĩ, gĩkĩ ũrona mũneke tũrorane ĩ. tũgĩtwarana rĩu ĩgĩthiĩ biũ ta kagui kega karĩ mbere twakinya mũrango-inĩ agĩtuĩka mũndũ rĩngĩ ngai ngĩta nyina maiko ngĩmwĩra he Ĩ, nyina maiko tauma wone kuma igua ũguo rĩ agĩtiga njĩra ya nyũmba Ĩĩ. akĩnyita kangĩ twaikũrũkagĩra tũgĩtaha rũĩ twatahaga rũĩ rũĩ mũku mũndũ ũcio mũndũ ũcio Ĩ. twĩna mũhunjia witũ wĩtagwo Wairimũ ũhunjagia Mombatha rĩu hingo twaikaraga hao ĩgĩikũrũka rũĩ rũu rwa kwao tũgĩikũrũkania ndĩ na ũrũme nĩ ngĩire ũrũme tũgĩikũrũkania tũgĩikũrũkania ngĩenda gũkinya rũĩ rĩ ngĩona Ĩ, ĩ, tũkĩenda gũkinya rũĩ rĩ ĩ, ngĩona he ngĩigua guoya ĩ. ngĩcoka ngai Eh, ngĩcoka ngĩona rĩu haha nĩ hagĩa guoya na nĩ nduma-inĩ rũĩ nĩ ũrĩa rũĩ rũgambaga Nĩguo. na guoya tondũ ningĩ rũĩ nĩ nĩ irĩ hinya mũno rũĩ-inĩ Ĩ, ĩ nĩ irĩ rũĩ mũno guoya nĩguo rũĩ-inĩ irĩ guoya ĩ Mm, mũno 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 nĩguo Eh, ngĩgĩcoka ngĩra nyina maiko Mm, ũtukũ ũcio rĩ twakoma twokĩra rĩ nĩwona kona ĩrĩa ya nyũmba mm. twakorire ciũra 33 igĩka atĩa ihaicanĩrĩire ũguo ta ihĩ gĩkĩ gĩgakinya kĩrĩa gĩkĩ rĩu twokire nĩ kũigua tũrĩ toro tũkaigua baka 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 bara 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 Ai, Bara, tiga gũtũma theke na nĩ bara ũhoro bara wa bara bara kĩeha bara bara atĩ bara ihaicanĩrĩire ihaicanĩrĩire ta andũ rĩu nĩho Ĩ. tweranire na nyina maikũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ bas ona akorwo kwĩragwo anga maĩ anga arĩa maminjaga maĩ nĩ agorire Ĩ, nĩ tũhoere maĩ nĩguo tũkĩnyitana nake tũkĩigĩrĩra maĩ Ĩ, tũkĩhoera mm, tũkĩhoera maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu thakame ya jesu kristo mũraika ũrĩa waunjugaga maĩ makagĩa na kĩrĩa tũgĩtia marĩa mothe ma kwĩruta tũkĩruta tũkĩruta kumbe ngai ndakoragwo na thĩna akoragwo etereire kiugo gĩake nĩgetha ateng'ere akĩhũre mũhũri Ĩ, ĩ tũkĩhũra ciũra rĩ Piu! igĩthiĩ ũtukũ rĩ Ĩ. tũkiurĩrio mbura ya- ya- ya thuraku thuraku kaĩ mwarĩ na mathĩna maingĩ atĩ Niĩ ona nginya ti- ũkaigua gũcoka kũrĩa kwa ona Manjĩki. tũti- ona tũtingĩrĩkia rũgano rũu Ĩ. Nĩ rũnene. Nginya hakuhĩ ũcoke kwa manjĩki Rĩ. Ah, Dube Simon ũrauga rũci we wĩthekere nĩ- ũgũtheka ume mbaru cio nĩ mũimbanji wĩ kũrĩa Nyĩrĩ Esther Coble nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana Ah, mũndũ ũretwo ah, Dube arauga Pastor Bishop Patrick ndeto icio ici ũratũthathaũrĩra wega mũno ĩni karibu sana mũndũ ũretwo David Karish ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ ndĩrakuona Peter Mũirũ wĩ mĩtambo-inĩ sana harĩ mũndũ ũretwo Simon ũrauga ndani kabisa nikiwa Thika lakini kwanza ni salamu tumesalimika sana Agikaro nĩ ndĩrakuona nĩ ũratũgeithia ah, wĩ mĩtambo-inĩ sana kawera ka- kagwera ũrĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ ndĩrakuona ngai wa muoyo akũrathime kawera ũrauga nĩ ũratwĩrorera Sandra Shere nĩ ũratwĩrorera ngai wa muoyo akũrathime mũndũ ũretwo Titus Irũngũrũ wĩ Gĩthũrai 45 ũrauga twĩ hamwe sana na ithuĩ tũkauga wĩ karibu sana gũkũ gwa Sky Cable TV ngai wa muoyo amũrathime Terry Tracy kwa kwa bata salamu kutoka kwa Bishop Muriuki akiwa Kilifi nĩ atũmaga Ĩ, nĩ agĩtũgagĩtheka bishop ũcio nĩ nĩ first lady wake Ĩĩ. mũndũ ũretwo Tracer nĩwe wagĩtũmwo ngeithi nĩ bishop ũyũ wa kũhikia mũkĩrĩa Ũyũ wa mũrogi. na agatuonia ũhoro matũtwarĩte niĩ ndamakĩte ĩ. ndaigua atĩ gũkũ tũgethekana ndaigua gũkũ nginya We nawe werwo hoyo kanyau gagĩkũhambata mũtwe. Ngĩnjo na ngingo. Alesho Paulo nĩ ndakuona ndani sana. God bless you. Mary Size inyuothe nĩ ndĩramuona. Karo Unique wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mũno mũtungatĩri tondũ ndĩrona Ĩĩ, ndĩrona kĩrĩa. Ĩĩ, mene, Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mene. ndĩrenda kũrĩkia Ĩĩ, ndĩmere njĩtagwo Bishop Kariũki. Nĩguo. Niĩ wakorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ mũndũ ũrauga anga ngoma, anga ciceraga gwake, anga iroto, anga nyau irathiĩra igũrũ, anga anga Ciũra ikahaicanĩrĩra. anga ikahaicanĩrĩra. Rĩrĩa ndaheagwo icio nĩ hĩndĩ ndaheagwo hinya wa ũrĩa ndĩciĩkaga. Nĩguo. Koguo we ũthĩnagio nĩ maũndũ rĩ, thimũ ĩno ũrĩnjĩta nĩgetha tũke tũcingate. 0720 8333 74. Nĩguo. Na thomaga haha Kariũmbangi North. Ũngĩenda gũka gũthoma nani, no ũke mũthenya wa kiumia. Nĩguo. Mũthenya wa wena nĩ mũthenya wa mahoya, Thursdays. Ndindaga hau ngĩaria na andũ nĩgetha tũkahota kwaria maũndũ ta macio. Tũtingĩhota kwaria mbere ya andũ othe, nĩ maũndũ maritũ, na nĩ ngwenda Ngai amũrathime na amũhe kahinda kega, Nĩguo. nĩ tondũ nĩ kũrĩ gĩbindi kĩngĩ kĩraingĩra. Nĩ ũndũ wa mahinda, Ngai atũteithie, nĩ tũgacemania gũkũ twĩna Bishop Mũriũki wa ĩrĩ na wetano, no tũgacemania rĩngĩ Nĩguo. nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũu rwa kũrĩa tumĩte. God bless you. Thank you, thank you sana mwĩroreri wa Sky Cable TV. Niĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Ngai. Njĩtagwo Rose Praiser na njugaga am God favorite material. Twarĩkia kuma haha tũraingĩra Burudika Show ya mũndũ gwĩtwo DJ Riz na Shiko wa Kamitha, na makĩrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ikara mĩtambo-inĩ, gũkũ kwĩna ikeno nyingĩ ma. God bless you. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Bũrũri witũ ũyũ nĩ wa Ngai. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Ndũkanaikare handũ oro ũguo ũguo nde kĩrĩa kĩaumĩra nĩkĩo tũrĩaga na ihenya nakĩo. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Wambe weterere ũrĩkie mĩaka ĩno 40 ya kũrua nĩkona nginya mwathani Jesu rĩ kĩrĩma-inĩ athiĩte kũhinga thikũ cigana. Inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. Motivating, and encouraging videos. Ũgima wa kĩroho ti kũina kana kũhunjia, ti gũthiĩ kanitha ona kana kũruta wĩira. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets, Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like all the rest. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.